ni muthenya wa Monday tabaraito ya kimuna magithe muno ne Kamau akangethe agete kamono ndona reu yaramenye uria thira thi ndamona na tora karigetagwo gathuto gake kakumukua ka hybrid no ndagaka ndare kathwarie guku ndo ndamera ati no kinya amenye thiri ni energy transition kuria twerekeire ona kija ndemugeirie muno ene thikiririe reu kama mtukire hamwe haha twakebe na kigo kia mwathani mathayo 6 kamuhari ka 33 hena kigo kirathi ni andu gitagwo uthamaki githikiririe mathayo 6 kagwanja no bani mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mangi mothe onamo ni ari muheaga amen oigwa amen no bai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mangi mothe onamo ni ari muheaga ngake nyita ugeni muthenya wothe kuna maundu maingi muno hena nyona gukandika githungu octane niki octane high octane ni hindire maundu mahiuhite makambia gutheruka high octane politics ni githungu kia wega muno kwena andu mechira kia njara kia ikonde kuriko githungu kiu ugera gucenjia no uge high voltage yes ni ria itagwo riu mukihore kuwa gathiti the national grid yo riu takinyita ageni akwa muthenya umuthi na umuthi ndina ageni ingemeta ni interesting reke tondu ndina MCA nominated kuma kuria Nyeri na ndina mubunge koguo siasa cia county toke tuna mubunge na toke tuko twina mundu ragithomithia kirira gia siasa guku University ya Nairobi adjunct professor muthuriti Professor Peter Kagwanja. Mheshimiwa Wachira karani karibu sana. Thank you muno. Uri ho mundu itu. Ndio. Ndageithia thikiriria na erorerio the kuma handu mari na makiria muno ria maumite kuria Laikipia West. Thina ngatho ni gukorwo hamwe studios muthenya umuthi. Na tucokagia ngatho twaria uri bio Laikipia oroka. Ni tucokagia ngatho. Thank you. Na rugiri tuthiete muno. Ni rukirite riu ndakwirie rwi karandi ndwirio ni ndayu no ru rathi na mbere ugu njogu ne jokie gwacio ndwiru igacoka wega cia ndwirio kuu thiini mutito ucio wararia ndoga riu ni iruma kuigoka kuri andu bado ndaigua complain so far ni gukoretwo na mbura nyingi koguo nginya githaka kire gituma njogu ciume ni riria kwara muno nginya kau githaka gukaga indo ta mai gukaga mahuti ma kuria ikauma guka migunda andu no riu ni gukoretwo kwina mbura njega koguo na ciitire na ihenya ria kuma na rutigirio hanini rurike ndirona main time no rio thiini wa kiama kia UDA ni thiini wa kiama kia UDA na Kenya Kwanza nikio ndathurio na kio miando wako ucio ni Mheshimiwa Wachira wa Karani na mbunge wa kuria Laikipia West ndugerere Professor Juke kuri Mheshimiwa MCA Honorable Anita Athumbi karibu sana. Thank you muno ndirito uri oho ndi na uru na thank you muno ni kunjita ona muci uyu ndiwiriga kuria Nyeri gwitu ni kwega njambirire na gwituma ndumiriri ya macakaya kuria Kieni ni undu wa hillside tutire turahurukia miri njire aciari acio no turathi na mbere na kumahoera na Ngai witu athi na mbere na kumomiriria njoke ngwire mundu gwitwo Ndirito ira ni twatigirwo ni Mheshimiwa Ezra nominated MC wa kuria Kiambu oho ngagituma labirabi ciakwa cia mwanya ni mulata wakwa andu a Nyeri ni ahoreru andu a Nyeri no kwirutira wira ni we ni andu marikio kindu mathuire no matharau kana gukuo wana no ndu cio ni marakiuga no ukirorera meroreire maundu kwirago mwita mengeri doka kiora gikiho haya kiuna kana ko to kwaria maundu macio ningi tuna Professor Peter Kagwanja. Professor karibu sana. Asante sana. Thamaki ni urehire ithomo ru ware aria rihoro wari uri nikoretwo na siasa nyingi muno thiini wa thi woiga ati uthamaki wa Ngai wa urora indo icio ingi ciothe ni ukoya na kamundu wetagwo Kwame Nkrumah atwiraga atiriri seek ye the kingdom of politics the rest shall be added unto you wanyita we the uthamaki wa siasa macio mongi mothe meke atia nerehe seek ye first the political kingdom
Nikio arume moraganaga. Eri, kamuthuri umite Kirinyaga gathi aikiba gwika atia. Now no anjigirira. First the kingdom. The kingdom, political kingdom. The rest shall be added unto you. Karibu sana. Riu ye no rabira bigwitumia ogwo kwa ndu acio endaraca tondu ndirakwirite ari kairetu gakwa getagwo Miri wa Njeri tugakendia Nyeri akona muthuri wake kuu acoka nake muthuri wake muhuri wa biashara akahingura kawira na akahingurira mutumia wake kana kao mageciria no gathii handu kathomage gatari na thina riu kana kau ni kamwe ga 21 karahereire kundu kuu nitugakahurukia Friday no twikahurukagia Friday turaigua thirikari ni iraruta kanyamu ni kumarugamirira na maundu ta macio no tukoiga ithu tindo turenda gite kihoto tondu indo twinacio cia kuhurukia mwana witu no kihoto nikio twinaki no confuse charity na justice na charity ni kanyamu karia gwiraga ka hot dog no urie na ihenya no justice ni kigui. There's a difference between a hot dog and a dog. Kamwe ni quick snack au kage ni ki nyamu gikunina. Justice ni kate ya turetha riu dwi Ernest Garoia wa Mwangi tukamuhurukia no kihoto giake kiria giatumire acinwo ati aikaire ora aikaire kiu no tugetha ndukahengicike kiu no tugetha kamwana kau ni gacucu kaguka gakwa kagitaguka ndiraina ko kita kunjera 11th of mweri ucio nigetha wiki yo gacoke gathiga gike atia gacinwo twina thina muno ni gucokeria ngatho athuri aratakwa wa Ngirethi kuma haria Kigumo na wa Kahiga kuma haria Gatanga ni undu aria matunyitirire maundu-ini macio na tukiuge Ngai njega. Asante sana. Nguciambaniriria nawe mheshimiwa. Yes. Ithuĩ turatuĩka tumurire ihoha na interview. Kurari na ihoha. Ya kana president mena ndugu na deputy kana kurathi atia nĩgũgĩkwo interview kũrĩa residence ya deputy president na gĩkĩheo ihinda rĩega mathaa merĩ na gĩkĩitũrũra. Yes. Na ndeto icio nĩgĩcokete igoka na gũcira ciũka thutha wa kuma kũrĩa Mount Kenya East na inyuĩ gũkũ na inyuĩ gatagatĩ na tũracoka tũrakĩona mĩario ĩragĩthiĩ na mbere na ng'enda ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wacira tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ impeachment ĩgwĩkĩka in 2 weeks ya kweheria gĩtĩ deputy president. Na tondũ wĩ mũthuri rĩ ndeto ici nĩ ciama. Thengiũ mũno bwana Waihũra na niĩ nĩ ngwenda kuuga kaũndũ na kaũndũ karĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ rĩmwe nĩ tũmakaga nĩ inyuĩ tondu ndeto iria mũtangathaga rĩmwe nĩ itumakagia ndĩ mũjumbe na tũracokire kuma recess twĩna kiumia kĩgima kĩrĩa kĩrathire last week na ndigwĩte ona ndionete kĩrĩa iratathi ona rĩmwe rĩa kũmbungerera ũhoro wa impeachment no nĩ kũringana na gĩsiasa ũrĩa ndĩrona gũkĩrwo hena maũndũ macio marario no kũrĩa mbunge ndingĩenda kũhenania gũtirĩ kaũndũ oigate nĩ makagio nĩ ithuĩ no mĩario ĩyo rĩ ndũĩ nĩ aririo nĩ deputy president. Yes. We mwenye thĩinĩ wa interview na gwĩtuĩka atĩ kũratuĩka atĩ tinyũ addressaga the president. Yes. Hena andũ marauga tarĩ kwa underline bring it on. Two gwacoka gũkerwo atĩrĩrĩ ona gũkagwetwo andũ ndigũtinda ngĩgweta mbunge no magatuĩka nĩ a kĩama kĩa ODM erĩ arĩa mahetwo wĩra ũcio wa kũruta wĩra ũcio. Gathĩti nĩ iramagweta. Na nĩ iramagweta. Gũtirĩ bata gũtinda. Ona makagwetwo nĩ amwe anyu marĩ thĩinĩ wa mbunge makagwetwo ona kiuga nĩ tũmakagio nĩ ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ gũkũhe kĩmero na kamera. Rĩu ndeto ici wacire tondũ ihurĩtie ithikaga meciria manyu rĩ meha nĩ hithĩkaga
kega kuhithika ria tenguo riu riri riratuika riri ndirite nguo na thina yo kariri after 2 years itomwa githurirwo mweri wa 8 wacoka gukoria tiriri so what reke tu assume ne arehwo bunge yanyu ni kuoneka threshold irabatarania ni athi nginya senate maundu macio makogweo no ko ti we no ni njui nduikate kuraya muno na riko itonde tucio gukireho thiini wa bunge yanyu o mane atiriri gutiri undu so far gutiri undu tocio kinyite ona ithui kani ta mujumbe ndirathoma ndeto icio magatheti-ini taru ndirathoma magatheti mo muthi ni ndiraciona TV-ini na kuria kungi no nie ndirona kaundu bunge kangituma njeri ni nyenda kwaria na kihoto na ndoka ndauga undu ha ugakorwo ni undu uria ono mundu angirugama naguo ndigwite horo wa no kuringana na aria ndaforire interview ya Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua na ndaiguire ndeto iria ugire na ngwire bwana wa ihura na Kenya othe ithuĩ ti ithuĩ twathurire Deputy President athurirwo ni president. In fact iria twetĩtwo Kareni iria president uria wikwo hindi ari deputy atwita kuria Kareni riria ari na choices ya guthura no ekwenda gutuika running mate wake mundu uria ithuĩ twa expressete tiwe president setorie nake warekere ithuĩ tutiaikirie kura aria maikirie no I was not in the 12th parliament ndiari 12th parliament aria marikuo maukaga aria maikirie ri maikirie kura iria nyingi maikirie minister wa internal security nake president ni wari na kumake decision ya mwisho akiuga we kwenda mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na niwe oire kugu niere nie ndironire undu aikoro mahitanitie angikoro mahitanitie nie ndirecirie ona ndirecirie uthie TV ni tikuo kindu kiria kiega agireiro maikare thi na president to ni wa muthurire ni wa muheire gitikirie nakio oguo athurirwo na ningwiciria na definitely ni kwagerio gukorwo ni maranagiria ndegwira kiuga matiaraniire kwa kahinda no angirathire maikare thi mambe moranie ciuria icio tondu ithuĩ ri gutiri undu gutiri handu ithuĩ haria turiukira ri ni kungikinya kuri undu tocio kuragituika ati muri ahake riu ni ithuĩ ni twetikirire hindi ciothe uguo no gutwiraga ungienda gutuhaka ndoro ugaturi ahake twambire tukiro hindi ya finance bill ni twahakwa ngara milioni 2 hindi no turari mucemanio uri urari gwakwa kuria Nyahururu uratuika ni twahirwa nga 200,000 ithuĩ ni twamenyerie kuhaka ndoro icio riu gutiri undu tungika tondu mundu auga ni auga no gutiri mundu uri okakauga na gapurufu na ni uru muno guturoraga ati ithuĩ kiria giothe ungienda gutuhaka katiba na ni ndirakena muno tondu twina professor ahari ni gutariria horo wa katiba thiini wa article na number 145 ni yugite horo uria president angiruto giti-ini ni mbunge cieri National Assembly no jira oversight ini hithe ndiri hau ucio ni wira umwe wanyu ungithoma article 145 ni ukuona uria yugite uria president angeherio ni mbunge ungithoma article 150 nayo ni kuga uria deputy president angeherio kugu ni wira uheanitwo katiba-ini no ni wanjuria kiuria ndakwira ndiraigwa ndi National Assembly na ndiatirire muthenya no mwe last week na ni ndiumire handu njiguite ona gutire order paper ona emwe yokire kou twambagiriria na order paper kana andu makambiria gusaini so far ari uturaria ndeto ici gutire handu hokite ati kwina uhoro ni ndirawiguire na deputy president na miario ria ndiguire akiaria no gutua cira uria gikiheto hinya ni katiba githiriga gitua cira na itana tua cira ngamba guthiuruka kuri andu akwa ndimorie no hari undu urathinia ni wa ihura tondu nie ndi mujumbe wale nie ona ndiri mujumbe wa kuureta Mount Kenya ndiri mujumbe wa Mount Kenya ndi mujumbe wa Laikipia ndiri Mount Kenya na nie ndugamireire kabira ciothe cia Kenya gutiri kabira tari gwakwa ndina Gikuyu ndina Kalenjin ndina Pokoti ndina Thamburu ndina andu ni mthem githii kiria ndina kio ni kiingi muno ndina Jaruo cio ndina gwaria na borana ni ingi muno ni gutiri kabira itari nao thiini wa Kenya kugure andiraigwa ndeto ikiario igafoka so we nduri thiini wa siasa cia Mount Kenya ni ndiri wa Mount Kenya na ndagikuonire kuria Nyahururu MP aria macemanitie matiari a Mount Kenya peke yake twari nginya na MP akuma Ramu twari na MP akuma
Ushinigishu twari na MP kuma Kajiado twari MP tiga amauti Kenya East twari MP aciange othe aria maragia rugeno itu kuma handu haruma na ngwire bwana wa Ihura Kenya thikura cia andu agema ni kura ta milioni 6 he milioni cia 6 milioni 3 cia mauti Kenya milioni 3 cia sehemu iringi cia Kenya muhuru joko Laikipia cie Kajiado Naroko Ushinigishu cie Ramu cie kuria kungi guothe rira turari uhoro wa akro turari uhoro wa gema twari uhoro wa gema Kenya no tutikari uhoro wa gema ni turaigwa ithuĩ twe disturbed tanie kama ujumbe wa Laikipia West ndigwa ndi disturbed ngigwa turari o maundu ma mauti Kenya na ki gwitu tutiraria kuindi tukoragwo tugumirwo ni uhoro wa insecurity hindi yo tukorwo tuking'ang'ana wiki twathi guikia kura tugaikia twi hamwe ni tukwenda riu tutige debate ino mauti Kenya ti special mauti Kenya ni party ya Kenya ta sehemu iringi cia bũrũri twatua kwaria twari uhoro wa maundu ma Kenya ndogamero ndirekereria na professor hari uhoro atirire anita riu mwe kuria thiini wa county ri kuratuika ati ground ino yero igate itondu ukire Nairobi tondu wa gwitwo ni mase ukoragwo Nyeri na kuria kuke tutai na emotions ri debate ino iroyo atia na Wanjiku kuria ni ukite kwanyu tondu ndoni ta guku Nairobi ri ndoni MCA stawe na ni wari MCA guku riu nao riu makiuga ati sijui jogo wiki mjini Githweri ona kondo ni tara hotwo ni Githweri ucio uraragia riu debate yo iroka nginya riu ya deputy president igoka nginya riu county gatagata-ini gake na riu na governor siasa ici ciothe kuria muri matura-ini ri ihana ate wa mbere reke njuge ndirito Wanjiku ni murakaru Wanjiku ti mukenu tondu twaguo twauga Wanjiku no miaka iri kuma riria iti ici twaheirwo ni Wanjiku na Wanjiku arenda kuona maendeleo. Sorry, we wa UDA ndi wa UDA nominatetwo ni kiama kia UDA na ni horo wikie muno ati manifesto iria twathiurukire nacio to ni ndathiurukire muno gwikira mheshimiwa president campaign na mena rigathi wa Gachagua na no ngwire muthenya wa umuthi ungithi kuria mashinani andu ni arakaru marakarite niki muthenya wa umuthi mawira maria twereire mbeu njithi tondu na ni ndi mbeu njithi tutire turamanengera farafara iria twamereire kono uririkane mheshimiwa Karani tono na ku West ni twokire twamereire mafarafara tukiuga rumuruti guthii uguo kinyanyanyuki ni tuguthondeka tukimerera KMTC anyanyuki tukimerera maundu maingi muno no tutimahingeirie mau tukimerera farafara ya mau road ikarite o haria twametigire mathibitari maitu mahana uria mahana njuya atiriri muthenya wa umuthi twacagurire William Samoei Ruto mari joint ticket na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na tigiti ucio gutire hindi tungiutigithukania njuge kono muririkane tondu nie hindi yo ya githurano ndari super agent kuria kundu gwitagwo Teto njuge kura iria mheshimiwa rais onire share 7,146,141 reke tuciite 7 million hari kura icio 7 million 47% ni kura ya Mugikuyu kana kura ya Kirima kana kura ya mundu ucio uraria uguo turaria ni kuga atiriri hari kura ici 7 million tungieheria citu no atigirwo na 3.5 na njuge ni kumanisha atiriri ni kumanisha baba amuneneire maita maya meri tugakiuga atiriri agiko andu acio no matuike agutigithukanio ri tondu ithue twamonire hamwe magiuka gutwenderia sera ciao matwendeirie hamwe na ithue tuhana andu akirima njuge horo wa itura ria Nyeri ithue twacagurire William Ruto tondu Rigathi wa Gachagua ari tigitini na ithue turi andu a Nyeri twacagurire mundu witagwo William Ruto na 83% gutire kindu twetigeirie twakiuga atiriri aiko kihuko kiu ni guthira ri kura cia kirima ni tucokerio haria Bomas mundu aneyo yake tumanwo aiko utitigwika tatherathereria hanini ndaugatiriri ateteke twambe turihe wacira we ni njui ndakuonaga muno Hustler Mansion ni nduire nguciya the second day we wari wa Hustler Mansion auga atiriri ati tutanakinya kwa tigiti ri kuringana na ndaigo wacira akiuga ri nete ni president wethureire no ari micemanio yo we ni reke njuge ndari kare tucokina thutha tondu kuratuika atiriri bare no othe ri is deferred it is deputy president discourse deferred gutiarikanirio wega
no tugithoma kuria gakangari ni henya mwetagwo kuhingana mundu kuhingana mundu icio cia siasa cia ihe ukaringa mundu riu nawe ringi ni wariganirwo no ni akahinga nawe tamu yake ndeto ici hau niho iracoka ati nima card yari joint ticket no gukerwo ati not in president wa thurire rigathe ati andora mari ho kana ire muri ati muga ni kidiki kwena discussion teo reke juge ndirito ako kuri mundu usupporteta William Samoei Ruto nini yani thumbi to ni kuririkana kinya ndigo kuthini wa county assembly ya Nairobi ni ndaigatirwo mwaka mugima itari musharo na itari naki ni undu wa kumusupport juge ni ndari no ari disciplinary haha ndatuire disciplinary ni undu wa kumusupport tondu ni ndetikitie kioneki giake na juge muthenya ucio wa Karen mheshimiwa Karani ni ndari ku Karen na andu acio tondu ndiakire na right ya guikia kura yaikagio ni principles a kiama no abunge mari na uge na nguririkanie muthenya wa umuthi hau noho uirano wambiriirie tondu ni nguririkana ona riria president augire ni rigathi wa Gachagua mathire othe mukiro uri ungi handu hetagwo waterfront makiruta pressure makiuga matinaiganira na ucaguri wa mundu witwo president tondu ni maugaga mundu uyu ri mundu uyu tutiramwenda mundu uyu akoretwo bunge o rita rimwe kuri andu angi macaguritwo maita maingi kuri andu angi mari na uigiririki munene kuri andu aingi matari controlling kuri andu aingi uguo mendaga kamundu mangigonyaga uguo mauga ni left gagathie left mauga ni right magathie right koguo harweno no kuga kamundu ndugukihitia mu okay mendaga mundu mangitwika ago control na harweno ingitua kuga yambirie o muthenya ucio na no nyende kuria andu acio marauga horo wa impeachment hari mawira mothe maria rigathi wa Gachagua ahetwo ni president gutiri atarutite gwire ndiri tutari uhoro wa njohi ni njari wa uhoro wa njohi ithu kuria Nyeri County Assembly ni turahitukirie watho wa go control wedia wa njohi Kiambu County ni marahitukirie na matura mau mangi turona akiuta wira wa kahua uria hetwo ni William Ruto ni turona akiuta wira wa macani akiariririe horo wa thoko cia macani na mawira maingi mega tamau na ndirikanie mheshimiwa ona mundiria murai na thina wa insecurity niwe ora requestire mukiheo MPR ado 300 koguo ri ni muthuri tuonete akirora mathina muno makirima maria turathie na mbere kwa impeachment igioka no tumu no raigwa teriku impeachment ni tuenere kuo nao ni turauga atiriri impeachment ndirarehwo ni abunge impeachment irarehwo ni one William Samoei Ruto tondu ndingihituka bunge president atekirite signature koguo niwe urauga rigathi wa Gachagua koteteketie separation of powers separation duteketie bunge na independence didi okay bunge ni agiru okorwo tau wauga atiriri kwi watho marahitukiria wa njo no ngare kahigora murire muhitukie tutinerwo separation of power now ri ndota mangi originate watho wigi wa kwagera mwihoko na deputy president unlike us adwaya togotogari biro nigethe thie assembly ri no kinya gekirwo signature ni president nigetha miariririe kuria na gutire kuringana kuratuka ndigutire na ndo gucionge ni agucokia njugi atiriri tutikaraga utopia tuikaraga guku ni turaigwa micemania iracemanio kuria Kitusuru turaigwa micemania iracemanio Nyahuru na matura maria mangi ungithoma ngatheti ya umuthi irauga hari 4 billion irahuthirirwo ni State House na Ministry ya Interior gukira mbeca iria ciatengetwo nicio ni mbeca iria aheshimwa maraheo ma MCA andu makarara makirombe ndimahoe na ndimere mutikendie ruriri thani ya mucere nikukuhe mweke wa gwithitura right of reply kaida tari hara professor siasa ici iratuika irio kirematu iri o kirematu Nyanza nduracigua ati baba negeria nyang'nyongo akiigadira Northern Kenya ukimarwa mena ite hakuhe ciothe iria cia bata kuria Njoho agithie gukihura ona wakora no riu ciasa ciothe iri oge koyo-ini na twaitie nawe wirwathia nditu ici gutiga moyo koyo ekitwabe tugia atiriri ugitia waka nyumba haria foundation ini ona ingithi nginyako ikano tawere ya Babel kana nyumba iria ciakagwo ikagwa
Uguo haha ri ni twambiririe nyumba uria itagirwo gwakwo tugicoka kuria 20 nukurikana 2007 Kibaki State House ndari kiama no niwe president wake wa bũrũri tondu kiama ni giathie na ngiru charity ngiru ni ora na nak pakida Kibaki ne kiama mathakaru wanari angi ni matengereta hau kabere magitire muthamaki wa magathondeka nak Kenya tondu kire ni giagithie nigetha munene akona haguka riu thino ule wari wa mbere the first original scene ni itagwo cardinal scene ya politics cia Mount Kenya ni gwiciria no mutonye kiama kia mundu ungi na mucoke mutwiki ati ni mukahota kurwira haki cianyu ku that in itself was foolish na tutige blame andu aya mathire UDA to nakio kiama kia Jubilee kiena mathina makio maingi muno Kwajoene kia gwikite uguo tutiaragio cio tondu ngero ira gia tugerete ri tutingihota kwaria rakio no nikio hindi iyo kiama kia mugi tutiri twahona tondu mbeca tiri twacokerio te mbeca cia ku 250 nigetha mwike nomination mundu agacoka akamugurira cai wa koko ati ni mwariririe uria mugutwika uria no guthie na no uteguthie ithu kuira andu muno bethe no weta ciaku ni kioni atari kigitigo ni twakwanya atakirwe twakirihaga kari kiura ati ndokijuria cio ni tena kureiro nderitu tuigatiriri niga tutigatena uhoro uyu ndiga confuse muheshimiwa kana muheshimiwa uyu ngitondu matiri na morode Daudi warekirani ni konde no turire tuigatiriri the original scene ile ya kirikaniro ya mugikuyu ni guthie UDA agiciria ati no thie kwene na nuyu we muruira kwene ndahonaga that is one yes adomaga that's one wake da tondu Gachagua athire na UDA riu hindi ya gwatwikire ni ciama irathura na riturero wetangura na county imwe ya Bungoma Mudavadi na Kanyire twacoka twathie aria angi mari hau etwa Moses Kuria na kama gake na aria angi nditu marathurana aria mai na twama na muturi ni ndu wa DP riu na mutua ni ndu wa kiama giake riu ri Gachagua ri thina wake urokira riri ona ndai na kiama ginya hindi iriku hindi iyo tondu ni principles riu ni principles maroka riu Gachagua ri arokira na ndai na kiama uguo the original scene iria twa committed na tutirabure mundu tondu circumstances iria cia kuo niguo twahanaga no igwo na ithui twa maundu mari tuhira Jubilee twambiririe kwaria na UDA tondu tukiaria nao tukiria there are no permanent enemies in politics they are only permanent interests riu uguo haria Gachagua ri ni Damascus moment niguo tumitaga ati tugikinya 2027 tukorwo na kiama bũrũri ũyũ witũ wa Mount Kenya na tigathie nyumba yene tondu ukaingatwo gukiura the point number 1 na eno tutirahitha ati gutiga ati turetigira Ruto kana turetigira Mount Kenya ni tukagia tondu waki andu maranegotiate na ciama ciakwa riu Raila ni araingirire na kiama giake riu no wona Njuguna wa Ndung'u wa gwitu Murang'a ni aikio nja riu turai na professor politics ni umuthi tutire twina Kindiki ministry umwera twana igana ni professor twina Kindiki professor na Njuguna ni areheri twari neri tutire no mwe twi hamwe haya riu twi hau ri tugacoka tukoka wa njuri horo wa tucokire hau original I don't want to deal with UDA and I don't care about what debate they had ni ndiroerera haria Gachagua bũrũri-inĩ tondu nithu twathondekete constitution ino I was the where do you die executive director no wega no arutire tini warutagira bũrũri twathondeka constitution ino twathondekire nyamu itagwo integrated presidency ni kuga president na munini wake mohithanitio ha njohero gutiri ungithia atigire uri ungi ni mahatha integrated presidency niguo itagwo na twamirutire South Africa nikuo ndaikaraga na tukimiruta America wenda kumenya genesis yake ya reciria riu integrated presidency na no tungitwo mu the core presidency only that in core ni hari nyamu itagwo mawakiri maria mari haha hari andu maigana ineri hari umwe ukoragwo ari moikwo than others nigetha hote guikaria gite tondu iti cia gutua ciri tikoragwo iri igiri korwo ikimwe ni muigana ine taru just majaji ma high court ni maigana no maugaga uyu ni guikaria gite nda turaciro ciroreko ucio ru president ri na munini wake kuringana na constitution itu ekoiga
othe magathurwo na tigiti uyu. It's a joint ticket. It's a joint ticket. Magathurwo na tigiti ino imwe. No munene aikarira gitiri akagĩa na nyamu ĩtagwo executive powers. Tondu niwe executive. He has executive powers. Ugu regathi ndana executive powers no aheirwo ni Ruto. No nake Ruto is part of an integrated presidency. Ugu ndagiruta wira atakuruta nao. Kogo ni executive orders now. Riu agenda gwathana na watu 210. Riu no hathagira kiria orders. Na nicio Uhuru athana nacio. Tondu the story was opposite. Hindi ya Uhuru ri, the fear was Ruto ni ekũmũ impeach. Nikio twathire kwa ODM. Nigetha tuone kura cia kũnitĩrwo Faisal na Mũrĩkũ. Handshake no igua handshake na Raila ndari yake yari ya gũteithia. Nigetha at least Uhuru arikie term yake atekũdisturb ni fear yake ya impeachment. Tondu na MP aiganu 1 akũhĩtũkia motion bunge, akũhĩtũkia watho, and 3 akũgiria presidency ikorwo his presidency executive powers because he under threat. Tondu Ruto angiathire bunge ahĩtũkie na andũ ĩtwo makĩtanĩtie no kũmũikia nja. You get it? Rĩu rĩ Gachagua mathurwo na Ruto maigira that particular process ya joint presidency niko no hati hena ũrĩa wĩna executive powers tondu watho ndwĩtĩkagĩria vacuum no nginya kwĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ. Rĩu mũthĩ ndĩramenya tũkũhinyia ũhoro wa impeachment is either real or imagined. No nginya tũhutie hau nĩ ũndũ wa article cio 145 na article 150. No rĩrĩ ũhoro wa kĩrĩma ti wa kĩrĩma ũroneka tarĩ wa kĩrĩma. This is a Kenyan debate. Tondu Mount Kenya is at the heart of national politics. Ndũkanahenio nĩ mũndũ ambĩrĩrie gũkwĩra atĩ Mount Kenya nĩwe ũraria gũtirĩ. When we talk, the nation listens. Na ndakũririkanitie ndĩri tũgĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa twathire Limuru mweri wa May 2012 tukianĩrĩra muimpi mutware Uhuru ICC kamũrĩga mutwara nĩwe ũgakorwo candidate itũ. Tukioya mũndũ indicted by an international court agĩtuĩka nĩwe candidate itũ. Mwĩtĩkĩre kana mwĩtĩkĩre magathi na joint card na William Ruto na akĩarĩ impeached. Right? Gatatu, don't tell us ati Uhuru ni Mũgĩkũyũ na ũrĩa ũrathana nĩ Mũgĩkũyũ Mwai wa Kĩbakĩ. We don't care. None of our goddamn business. Na tukĩringa gĩthũri na tũgĩthiĩ na tukĩrĩkia wĩra ũcio. Ndũkambĩrĩrie gũ-trivialize Mount Kenya kana wambĩrĩrie kuga Mount Kenya nĩ kagatũra kanini atĩ tũgũikia opposition. Twaikia opposition Kenya yothe opposition. Tondu we have a say. Na nĩguo arĩka kanyamũ karacakirĩte go social media. Mujaruo ucio akiambĩrĩria gũtũhe kĩrĩa tondũ gũtũtara arambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ Kenya ũtarĩ na Mount Kenya. Ũguo ciaca icio raigua igĩthiũrũkio haha atĩ nĩ cia Gachagua. Ici cia Gachagua. Ici nĩ cia Kenya ng'ima. Tondu tũradefine the future of the nation. Makamu wa rais arĩnyitagwo atĩa in the future. 2, differences cioka cia president na deputy president tũrĩcikuaga atĩa. Ĩgũkorwo gĩcati president. Rĩu nĩkĩo tũrĩga atĩrĩrĩ. No nĩ president iraceta. Nĩronire cartoon ya nation irarĩ na Gachagua na Ruto marĩ metha-inĩ handũ. No matiraranagĩria mũndũ ararora gĩcicio gĩake. Ũyũ arora gĩcicio gĩake rĩ arona Uhuru. Ruto arona Uhuru o ũrĩa amwĩkaga. Na akĩo Gachagua arora rĩ akĩarona Ruto ũrĩa areka atĩa aramwĩka. In other words, it's a mirror image ya maũndũ marĩkũ nĩguo tũrageria kuga. Nĩ twagĩrĩirwo siasa citũ ituĩke more mature gũkĩra ũguo. And I think this is the responsibility of president. Tia Gachagua. Gachagua is a deputy. Of responsibility rests with the president to keep political hygiene. Ya bũrũri ũkũ. Ũyũ to keep political hygiene ati mũtirirwaga na mũnini waku in the public. Nita muthuri na mutumia wake magithie muthire kama kwa thoko ni mwambiria gutitimura na ku thoko-ini mukoinukia gitio kiriku. So no friendship. Tondu Gachagua igokira athie press conference. He's feeling pained. Thimo ici kaisi athire warora
na wanamurora wara interview ri yes ta muthomi wonireke ni mundu murakaru na mundu raigwa ri jilted tondu ona arakwira atiriri oni na hana professor Kagwanja no ta atangwetire ritwa riakwa ati ni ndiramenya kuria president arathii umuthi na ndiramenya kuria arathii ucio ni ona ngijuria ni guthoma ngatheti-ini kana hihi njiti aratwa kwa maigana ona if I am interested no to ndire how ri dina interest it is a very painful thing tondu hau gira tiriri njitikiria tui ndikie miaka ino 3 ni tondu ri kuna ndumaruga atiriri well interview yari njega no matingeririe ta thuri tondu makioya-ine no tiguo turakiuga atiriri mundu agigathie kwanirira ri athiaga kwanirira tondu all the other channels ni ciathira na ni aragutaririo ria channels cia kihingitwo ta riu ri haria hindi ria tukurari Nyeri dukane bishop uramuragwo wonire giti KMT hau kiandikitwo deputy president na ni president yari hau ko tagiwe giti kiu kieherio nigetha bururi ugie na ritwa no urimu ucio niguo urarehe thina bururi uriku na ndugecirie ati ni ukarugira mundu ni ukahanda thangari gwaku yamini kwa jirani erege guka gwaku it will come to your place tondu giti kiu kiagirirwo kweherio tondu protocol requires ni umenyire 1 hour before at the deputy president is not here tondu wagi kwamukira why can't you remove that chair wakone ndathayo kiari kiherio no it protocol ikiri kuo kaikie kiritwo no hau riu ki hau riu tathio horore ka kiho so na jira nguhiri president ina responsibility imwe urauga you need to call order kana you have to call the country to order no institute hygiene na noguo 2023 kwagia na riot cia hiokiri guku igathi makaria mburi cia uhuru magekatia magatema miti magekatia I stood in KTN gira president gutire mundu ngiwe na responsibility tiga we one ya ku protect maisha ma bururi keri kweheria riot ici na 3 gucoka kuensure gutire mundu wekatia wakua iyo ni responsibility yake tondu when we created this constitution twaregire prime minister ni undu wa kwaga 2 centers of gravity centers ya gravity tondu uyu ni akoiga uyu kuria hanikirwo ni undu woyu uria waturaga hindi ya Kibaki na Raila power tassels tukiuga tukukorwo na one center of accountability bururi uyu wi moko-ini ma William Ruto nduri moko-ini ma Gachagua ni muteithia kurigana uria gikite atia Gachagua what judgment kumekwo on the validity na maturity or immaturity of this politics so they gacoka kwao kwa Ruto there's nothing to do with Gachagua atire mheshimiwa wa Cira reke tu assume ni roka tondu turakirwo uria turakiuga maundu ma turaigua ngo twika ati timeline ni ciumia igiri ihene nginya December mwena mubango uriku tondu reke tu assume ni areho thiini wa National Assembly ni ahituka icokethie gwicira Senate is a simple majority na muno omukiririkanaga ati riu ni nywe mwekwo Parliament ni nywe tondu wira ucio ni nywe moko widwai murona na haria mbere guguthia atia assume nyatuika impeached tandu ona kono uga nduri wa kirima ri no uri omugikuyu no uga omugikuyu conversation ino igiuka ri mureciria nukuya gite giake mbere nyambe correct gwiciria njiriga guku studio no ndakwirire he kaundu ithuĩ tuonaga andũ arĩa twĩ diaspora tukona tatutoya gotwira in fact ona nĩwaigua mheshimiwa Anita akiuga akiriba kamundu o haha studio ariba kamundu to nĩ andũ acio akuu ageta kamundu mheshimiwa na ngeria ageta kamundu wambe urore ndendo wambe urore wenda kuga nĩ mũhũthagio ndakwirire ithuĩ twagotaga cukari karia gakuigirwo ikiro wathima cukari utari uragwathio hega cukari gikayo kana mundu wa mbuceri kanyama tinagia akahutia kara nigetha gaikuruke ino ni tari gukuri turari uhoro wa bururi riri ithuĩ tukirite na kura tari ngwire bwana Waihura witu in 1992 in 1997 in 2007 bare yari kuria
ndiahanaga ta mbara. In fact kwari we ni njui ni uthiaga na kwari mbara yetagwo Morani Massacre 1998 iria oragire andu ungi no ngi 63 ria Mwai wa Kibaki leader wa opposition arehire anjumbe kuria mathiko-ini tugithika andu 63 mugikuyu ugaga mundu anarumo ni nyoka ona akarurigia gathirimuko na Laikipia kore nyoka ona ndire nyoka ya nyoka pasi ndirenda kugohorwa ni example ndiraheana kugo ugatiriri riria turona taru ni mweshimo kwa beriria wega muno na ngakena ugatiriri we are only 2 years kuma twathurwo andu ara matuthurire ri maikarite marorete metereire ni atia tukumekira twamerie security ni tukurora ni turorete barabara ta icia kugwetaga KMTC icio ni cio andu ara matuthurire marorete perhaps ndeto cia siasa magirio gwacigwa mwaka wa mwisho riu twambiriria twanyitana riu twambiririe mirurungano twiguku andu magatiga mawira ara marabie na ki ithuĩ kiria turoria tariu andu ara twi diaspora bũrũri ũtwoe ta bũrũri wa Akenya othe uiganaine wa Akenya othe twae gutiga atiriri ku handu tungitiga andu angi mena manene tariu kuria gwakwa ndina kambe cia IDPs ungithi kundu gwetagwo kia Njogu ndina kambe ya IDP ungithi kundu gwetagwo Thigio kundu andu a IDP magurirwo migunda kuguo andu acio maumire kwao ti undu ati kuri undu ngwekire ni siasa ici ta ici riu turambiriria kuguo ni kiri ingihoa ihoerea tariu ndirarigwo atiri ni ona waihura kiuria kiura njuria no tutige ku anticipate ati ko impeachment yakorwo ni gukari ithi ndiguka mujumbe oro karehe impeachment ri tondu ni njitikirie thiine wa katiba ri igokeroro ni tumeanalyze kana ground iria arehe ciina merit kana itire na merit and then we discuss kuma hau no riu kiuria toni jo to gwikire kiuria kwa gukehitithagia riri yes assume ona Gachagua ni eherio yes ka debate ni yagwa yes undu ucio urahutania na atia maundu maria mwereire andu ito miaka iri ni yathira angi makauga atiriri tondu gutiri undu mukuhota gwika ri ni gwethwo kimakia thia diversionary atiriu maundu ni maingi to wauga ona we mwene kwina maundu maria we weri andu Laikipia no kaba miaka iri na twatigaria o mwaka o umwe siasa iguru ikono abiri iri atigara iri nigetha miaka ena niyo yakiria ya wira ni kwenda tauni ju kwina andu ringi marakobinga marikithia kwambiriria of course riu ri wetha kaya Gachagua ni agusave kana koino kari yes undu ucio ni ugukenia andu aikorwo maundu maria mamerire matiekete ni ngiuga atiriri uri ngiuga ni atiriri topic yo turaria ti topic ya twagirio ko tukimiaria tondu riu turaria atiriri ati kwahota guka impeachment korono tweterere akoro he mundu urenda kumirehe amirehe ngiuka aha wanjita aha bwana wa ihura njuke gukuhe atikare hugwite kungikare ho ni yao kari unjite nigetha tuke twariria atiri merit na merit ko tondu mundu ukarehe ri ne nginya arehe motion ni uyu ri acoke uge atiriri akoro ni deputy president ri ahitetio na nona akoro ni president aru ni ithe ndo turari na impeachment this session ya minister wa Ngirigasha Linturi matana kinya kubuto ibi ndiokire nekiana raiso ugithondeka kamite no kirora ikiuga Linturi danoneke na kira kuguo oneno engingi gokari no tutikame anticipate twambiririe kwambatia temperature cia siasa tucie tware iguru na itireho no wera ri wetha niguo ndauga atiriri kana kwina debate ya kwagirwo mwehoko kwa deputy president ri yes undu ucio ni uthamitie ati wira ti murutiku ground so far ni ngiuga atiriri wira ndungijanjo ati 2 years wira wagirio kujanjo twathiethia tondu ona ungitwara mwana form 1 mwatigaria miaka ungitwara mwana form 1 ati akiringia form 2 ati uge ni kumujanji kana akahituka kana akagwa wagirirwo muhe time arikie syllabus ona arikie syllabus anengero kigeranio kimakwo kigeranio kiu nikio gikauga atiri kana mundu uyu ni performete kana double asante ndio tukwamba guikiria Anita kwina andu maroiga atiriri tugiikiria ati professor kuratuka it doesn't matter ati mugatuirwo kimwe kana aria mari mwena wa Gachagua kana mari mwena wa tondu mweriire andu the plan no dikana nyamo agree with them no dikana na kwa mwena uria kagwanja ariri mugaga horo wa kuhe andu
Kwenda kuma ku ciarĩ ngiri ithatũ ni mari makuaga muhuko tondu koci ho umuthi tutigiratinda tukiarĩria hena kiugo tũkũ-introduce kĩarĩrĩ atĩ 2027 igakorwo ĩrĩ thirikari yanyu Anita against economy maya mangĩ mothe atĩ nĩ matũhũhũ nĩ kuga atĩa kwĩna ũhoro nginya wĩgiĩ ciana arutani magomete thĩinĩ wa university ciana citũ ũhoro wĩgiĩ university education funding kwĩna gacagaca na kwĩna kĩndũ kĩngĩ ĩretagwo CDF now CDF wacira kũratuĩka ĩno rĩu nĩ rakanjwo nĩ igoti rĩu nĩ constitutional na kũratuĩka atĩ ningĩ atĩ anga inyuĩ atĩ mwerekeire court of appeal nĩ kuga atĩ harĩ maũndũ macio mbeca ici rĩ cikare kana cikare ũrĩa ireherio nĩ igoti maũndũ macio no mheshimiwa Wachira wa Karani na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Laikipia West na ningĩ mheshimiwa MCA Anita Thũmbĩ nĩ nominated MCA kũrĩa mwena wa Nyeri County na ningĩ Professor Peter Kagwanja tugathiĩ tugacoka tugoka thĩinĩ orĩngĩrwo tũrakĩonire president acereire borithi citũ kũrĩa Haiti acereire borithi citũ kũrĩa kũratuĩka atĩ barbecue nĩ mũmaku tondũ ndarĩ ona andũ mararũa haro ĩrĩa tũrarũa kũrĩa Haiti ithuĩ tũkũria twarũa Haiti rĩ na ithuĩ tũkona kĩhihi maũndũ macio ningĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ baba rĩ nĩkĩ ndeto cia baba itaraiguĩka mũno nĩ kũrekwo kambĩni ka gũtirĩ nĩ akuona gĩtĩ kĩa AUC tũkũria maũndũ macio mothe tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morfix diapers. Comfy like a mom's hug. Baby's drinkers gloop. Morfix absorbs like whoop. Ma coffee to both baby and the new Morfix diapers. With its cottony soft texture and 3 times faster absorbent channels, the new Morfix diapers help to prevent rush. Morfix, comfy like a mom's hug. Wow, 5 acres. Good. You deserve it. Thank you, Dad. You are waiting. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Total Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755. Shukuru nisia mathirebu. Shukuru icio twana miaka 63 kuma wiathi tukiraga shukuru cia mathirebu NGCDF ni eracenjia igekirira nginya twana tairo tuge ni athira ingiuga ni athira kungituika andu ingi matingirũga magite kia mbunge how do you anticipate ko ne kwani itendete ko discuss dio tondu igatire wago anticipate ne to igatire ingituika igoti ria yagirirwo tweterere rike akorwo ni uguo ri ni akindira itua ria high court mukoti ikindire ingikindira uguo na mauge ni ehera ni guko gutie na NGCDF ri nona andu ingita magithie kuruga matu andu ngithi matiruga masenetio na professor ugithi ndarugamire seneti na niyo igutire fund teo na okay ne kwiyugira ndikumugira no niyo igutire agacungagira hau itenginya MCA anite haha no akwire ithi ticindanagiro nginya ukona kundu kumwe ni makinyire vote na gutire NGCDF gitigitithiaga na uguo in fact let me tell you kiria ki important ni ngenda tutigatuagire wananchi magatua cira. Okay, teke tuke kuri we nigucoke thi kuri mheshimiwa Tereri tondu njui ni warugamite giti na ningi njikuaga gacira keragwo ati
nake governor onake aheane kagina ngurikana nginya governor Kang'ata kwina watho arehete ngucira kuria Senate ona inyuĩ ta MCs mugie na kafund wonu waku harĩ mbeca ici yatuĩka icokio kũrĩ thirikari kuri undu umwe ndagiri na mheshimiwa Karani auga mbere ya tuituite itua riothe tucoke kuri Wanjiku uguo niguo katiba yugaga katiba iria twacagurire ya 2020 na twamicagurire with a 62% tukiuga niyo turenda chapter 1 yugaga hinya wothe uri na Wanjiku na before wikite thirikari ikite undu wothe wigi Wanjiku ni agirire kurio na nokio turauga ngicoka thutha ati nigetha impeachment ikwo no kinya tucoke thutha turie Wanjiku kana arenda rigathi wa Gachagua arutwo kana ndakarutwo tugicoka hau ha CDF njui atiriri ni woni wakwa no hari kumweheria gutira handu there is no provision ya gucoka kuri muingi hari tondu ni omokire unless yuge na mawoni ndauga atiriri katiba yugite atiriri na NGDCF ri ngurugana hau ri hatire na yatukane unconstitutional nona nyomo kahatiria mukauga atiriri maundu ma mothe ri matoro kuri muingi ningiugo undu wothe na niguo ndacokera ndauga nikio kuri no horo wa public participation nigetha mugambo wa Wanjiku uiguo no nie uhoro wa CDF ngiuga atiriri ni kuri na duplication mundu gwetwo mubunge ni araheana CDF ni araheana basari mundu gwetwo MCA ni araheana basari mundu gwetwo governor ni araheana executive basari ngeciria atiriri woni wakwa kai githomo gitangituika free mubunge arihwo o mushara ta kundu gwetagwo Uganda ungithi kundu gwetagwo Uganda kundu kuria gwetagwo Uganda ri gutikoragwo na allocation ya mbeca cia development tondu wira wa mubunge mawira ma mubunge ni mawira matatu representation oversight na registration wa guthondeka mawatho wa kurora mbeca uria iratumika ni executive na allocation ya budget yo nayo riho kai matangiruta mawira maya maoi marihwo uhoro wa development ikorwo iri mwena ungi ka gukorwo na NGCD ikare no iramatwo njira na njira ingi kana mubunge atariho githomo ni gituike free kana ko CDF ni kuheanyo ni ndwa development ya irathi uhoro wa police station uhoro wa maundu tatu uguo ri tukorwo na urugamiriri ungi tondu no ngoria kiuria kimwe atiriri ndito who oversight CDF no uroraga utumuki wa mbeca cia CDF board no hau uguo na CDF manager national CDF na auditor general ni okaga ko audit atwira kogo uhoro akiria no ho ni tuonaga tumagesha tuingi muno tondu tukirio ngera na no turona na nikio ndauga atiriri githomo ni gituike free nigetha tuigana na ithuothe wa muthini na wa gitonga to kinya tuture twaragira ruhi mubunge kana MCA nigetha tuheo basari githomo ni gituike gia free mubunge arute wira wake na nigetha tuthie na mbere tari wa mundu gwetwo nditungwire abunge ta tha ici mathina maria maturi na muthini wa bururi wa Kenya tukiaria horo wa corruption ndio kana urathomire ngatheti ya ira woni horo wa mundu cio letwa ndani thutha wa kurikia ku discuss uhoro wa airport itu ya JKIA riu ni araumire kou ararirerio uhoro wa health UHC akauga atiriri kambuni icio ciao ithatu ni makuheo lease ya miaka 10 kuria makuheo 104 billion maita matatu makarikania na health magathie energy sector kuguo ri maundu ni ku wira uria wacira matio makiruta kuria atiriri mundu uyu ri who is adani araheo wira uyu niki araheo ari mundu wika niki tari competitive na ni kuri horo wa IBC mataraririria thaici tuti na commission ya IBC as we speak na katiba irauga bururi wagirwo guikara miaka 10 kinya miaka 12 nigetha tu review boundaries no amenya tetu no tetu ifatie kuninwo kwanyu nani no kwina matura maingi tungigia tarukia ni tutingithura kieni kigani gutwike na east na west eke goririkane mheshimiwa ngwire tariu ni unfair muno tondu kuri ma MCA makuire na kuri ma MP makuire na andu acio matie koretwo na representation ka kurugamirirwo gwa kahinda ka mwaka mugima tondu gutie na ABC rugama hukitanoka kuri wedi mahau ndukareke ahituke na ni ndagika imwe tu na nguthi kuri professor na ngirikia reke tuge o mundu ni kaure andika handu professor urakora atiriri riu horo wigie tento ametaga CDF no ngiona ri irarehire wacira othe ni maranyitanire na mundu wothe wetaka kurugama acha ni no riu guko horo wigie ri maundu macio turarisi guko horo wigie riu gwethagathaga githurano 2027
uhoro ucio wigi Adani ni uragwetwo muno riu ndeto ici iroka ningi cia kuheria deputy president twina borithi twatwarire Haiti ukira maundu maya mothe ri twina mutaratara uriku trust president iriku Kenya mbejugia tiriri mbere uhuthagira maundu maria andu mari na matumaga magie emotional nigetha weherie meciria mao hari undu uria wina bata iyo nitagwo diversionary politics na nicio turathaka riu na go explain diversionary politics no tucoke ha uhoro wa CDF gutire besha njuru ona ingiko ni ciaki gutire besha njuru ginya cia drugs ingioka kundu ni ci make transformation ito bili tutige utire tukigisha constitution is about principles na principles ikoragwo irugamite tienda referendum to ni cirugamite tariu kugia na Ruto as our president is by principle to turenda one center of accountability full stop iyo digitoro referendum Ruto gihitia impeachment is in the constitution dodo mundu ni ahitagia na no nginya na gutire watho wagerirwo kana ni wa contract ya kugura nyumba kana kwendia nyumba itakoragwo na entry na exit cross is a requirement in any official document ati tungihitania tukoima ati handu ariku gutire dukana tawi tubetheine CDF is a violation of a fundamental principle of our constitution which is nyamuno ya separation of powers with our implementation wothe no wa executive wira wothe wa oversight no wa legislature wira wothe wa arbitration na judgment na decision on whether something is constitutionally right or wrong no wa magoti. That is the government we chose for ourselves. Na iyo niyo government waji kwathurire ati tukwenda mundu aremere mbere yake nigetha macembe matikaringane o mundu ahinyie ki mbere yake. When you put mundu wa oversight who is the member of parliament who is supposed to be at the national level, by the way MP is not a local person, ni mundu wana guku iguru aragi horo wa bururi. Senator no wana ku iguru arari horo wa bururi no na oversight nikweta bunge ya bururi. That's why it's the National Assembly. No, ne bunge cia county. The county assembly. Tugithondeka county ri tondu mwana wa macithondekire ri. And I've written voluminously about it. Na mundu gwitwo Mwangi wa Transition Authority. Amuririkana muthuri ucio. Kinothia wa Mwangi. Principle ya devolution yari ya kugia a branch for implementation at the local level. Na twafulfillaga white paper ya 1986 yandikitwo muthuri etagwo Uko the late iria yoigaga district focus for rural development. Na nikio tuigire counties are not political units, they are units of development. Riu rikoro turari uhoro wa MCA koheo kiti, I would be here giuga MCA ri nitukumweka tutikumuhe onake na oversight ya governor which is the government ya county. Uguo wira ni waruto na Kang'ata kule witu Murang'a ugakinya thi. Acio no mena responsibility ya kire. Kugiaga development tutikoria MP. MP ni rwibora ina tutari rwake. Kugiaga development tukoria MP. Washira barabara kuma Rumuruti guthie Mutarari. No, were ni gutetera. There is always that lobbying. Yeah, there's lobbying. Na hindi ya micukire. Tondu micuki ndakire na CDF ri twamajanja kana undu wa capacity to lobby. Kamotho lobbied very well kule witu Murang'a. Tukigia na thukuru iria nyingi muno bururi cia secondary schools na primary schools. We have the largest in the country. To net atetire muno. Mundu gwitwo micuki na akiagiuka agiteta muno tukigia na mafara mega muno in the country. To net atetire muno. Uri ungi na akiagoka gateta kwa muthuri wa kwari ku mbere etagwo Mwangi wa Thayo. Duka na ng'ombe cia Frisian cows iria nyingi muno cie Murang'a. Frisian ici cia black and white tondu ni atetira muno uriku na muthuri gwitwo Mushegi wakagori wa kuria Kandara na mai ma Mushegi na mai ma Mushegi. Riu turuga atiriri, there is a difference between lobbying and executing a fund. Those are two different things.
bunge mubunge agirirwo gukorwo ari muteti netagwo muteti a lobbyist and also wa oversight no agutetera na ku oversight hindi wambiria kurani a fund kana ukoiga wetu uranaga no wina committee ya fund hihi tu wina oversight ina mundu ungi. All those are splitting hairs na nikio ndiroiga if it is not this generation the next generation nekeheria CDF because it's unconstitutional. Ithuĩ no tukire tondu turateithika but nekeheria wakeri bũrũri ũyũ nĩ tureka maũndũ managi maginye magakumakia tondu ũmũthĩ twina basari cigana twina basari 290 cia members of parliament twina basari 47 cia governors twina basari 47 cia women rep twi hamwe basari ciothe na twina basari mũgwanja cia president basari ciothe igoka 438 basaries na ugicoka ongerereirie ingi tutaragweta haha because they are many. We are almost going to the tune of bursaries igokinya 500 which would amount to almost 1 trillion Kenya shillings. We don't need that to have a free education in this country. Bese icio ciothe ugitwara ugithondeka scholarship fund ya kuhe mathukuru mothe ucoke bese icio unyite uciekire higher education loan board nigetha ithuĩ itonga tukahoerwo ni kuo muthini aheo scholarship itonga iheo ki roni nigetha tukahota kuriha right urani bũrũri wega no riu tondu wenda gutuika mundu wa tumahaki kuria ukaruga maharia haitu keno ugeterera ukanirira constituency yothe ningakorwo ngiheana mbeca we niwe Ngai uturirie mbura tugoka kuna tigiti witu turihite ugacoka ukahe ciringi 7,000 na fisi ya mwana wakwa ni 50,000. What are we doing? Na hindi yo huthirite tigiti wa 1,000 guka kuoya maratathi ngahuthira 1,000 guka gucokia maratathi ngahuthira 1,000 gucoka guka runi rukianirirwo kana ndaheo kandi na heo finally mbeca ciakwa ciothe igathira na ki turahura minyonyo guthiurukia andu oya mbeca ici ciothe bilioni ici ciothe wehererie andu bunge macoke kuria maikare Nairobi marute wira wao tucoke na ithuĩ basari githomo giko ki free tondu kuma kiambiriria hĩndĩ ya mau twendire maundu maigana matatu twarwaga through ignorance education urimo na mirimo ni odwari health wa gatatu twarwaga no horo wokea ucio nicio development na nikio twina counties twino nyita ruma mangi mothe ni igwa muraturithia tavuruga atirire mheshimiwa wa Shira yes president mwene mugide toici cia go collapse yes basari ikoshi kindu kimwe yes president wa Kenya wina thina no horo cio Chief Justice wa Ũteti president I want to correct no don't you president handu akiaria I want to correct you ni Chief Justice wokire no horo cio no ni akiaria na rutwo ri wa mundi akiaria KICC na rutwo no ni agwetire hindi no ugaga uhoro wa kiria wa aragi uhoro wa modero ya kiria ya scholarships cia universities so na kiuga atiriri guteithie tono ko hi ida ndwakionire na kiuga ati no ekaine kuoya maundu magima na marito na kiuga uyu ni undu umwe ati maundu tondu wa gututhamia kuma kuri NHIF guthie riu kwa cibori ndu ucio no undu kana horo agwa kama nyumba ngigwa na ngimwirorera muno tondu ni the interest na githomo muno hari maundu mathi na mbere ngigwa kiuga atiriri we mwene ona ko delegate kwaria no kona thina ucio ati mbeca ciothe icoke ciana citu ithome tuhu ni waihura koro uguo no kuhoteke mbeca icio iputo the same kiti iheo iteithie ciana cia Kenya I'll go for it ingikoro igana kwa igana tondu papa cia mbeca icio niki gukira wacira athie Laikipia amurage ciana iria arona taire na thina reke ngwire korwo bunge tondu inyu ni mwaririe na inyu when na muthingi ni gwetera professor riu areke na ni tondu na muthingi ndirauga atiriri no ko maundu maria metagwo populist
na maundu maria practical kuri undu ingiuga haha nyoneke ndirakiari undu wa bata muno to niguo ndirenda andu marenda kuigua no kuri undu uria wa gwika the right mbere ya CDF yuke basari cia CDF nicio ngwenda kwaria tondu nicio njui kwari basari ciokagira through ministry nyamu icio iria kugaga ciarehetwo mbere I'm telling you ciana cia thini tia thomaga because mundu uria uigitwo hau mundu uria officer uria urehetwo tuge umete Githumo agoka Laikipia does not care kana ciana cia Laikipia ni irathoma na gutiri mundu kamuria kiuria mwisho wa mweri na aheo mbeca no ni ta mujumbe wa Laikipia West 2027 ni day na on ground wewe itura rire ya Karaba nike mwana oya tathomaga na ni uheagwo mbeca cia ngiria I am answerable ni ngugite atiriri professor ni akire ona ni ngire ona Anita ni akire onawe tutware undu uyu kuri hananchi aria moikana ni kwagirirwo guthio tondu nginya watho ucio rero wa constitution yangake constitution ithondekagwo nginya Jesu ni augire watho uthondekagwo ni undu wa andu ti andu ni undu wa watho koguo twambe turie andu mauge urenda kuga atiriri status quo ya bei kare status quo uruga guthio rwa ndona igotire ugire status quo ikare nginya June 30th 2026 mini ho haha gatagatiini reke andu maikare thi let's go to the people tatauwere wewe na taciana cigana reke ngohe mashukuru maria we na mori yes na dinafata reke jeherie primary yes primary tutimeheaga we deal in secondary school colleges and university we taciana cigana in primary schools iria ndiraheire bursary ni ciana 11,500 primary kana secondary school primary tutimaheaga education in primary free tuthie colleges turaina andu 2,900 universities tuina andu 3,750 acio ni andu aria turaheire mundu turaheire mbeca haya no riu ri he kiroka riri riu rugamiro hau kiuria kiroka atiriri Anita Kagwanja na Wachira ndirabatara kugerera kuri Wachira niki ahe mwana wakwa uri Jomo Kenyatta University itondo mbeca ici ri ni cia thirikari ni kuma treasury tiguo no ikagererio njira ya Wachira igathie tu guteithia one ta cukuru imwe ya gwaku ya toti private ta cukuru imwe ya public ta mwenje kwa muhiano kana nduru kana moteto kana nduru kana ngumo riu ri mbeca ri ira originate ku national treasury yes iragererio kuri Wachira niki ekai mbeca icio kana igererio kuri president kana igererio kuri women riu gukero ati kai mbeca icio twangiuga atiriri Wachira ena ciana Kenya tuna ciana milioni 1 on prata tuge atiriri professor githomo ni gwiko kia affordable mbeca icio ciothe ingeitirwo kuuri ingitigana ciana cigana riu kiria ni nguni kiria ri ni kuo kiambiriirie ni gudugate iyo ni orauga ti practical tondu ni kio ciana itathomaga before itiathomaga kendekia ni andu aya matijetikira mwana waku wi mwenje mwana waku wewe nafatana mwana waku wa mwenje atho very good uria kungithomwo no to nginya twiki ati newe no not necessary give it kiondo uga tuthie kuria wananchi mauge njira iria mekwenda iria monaga magiteithika nayo ri man decide ari tutige kumacagurira Wachira mbeca ni citu magoti uguo ni cia thirikari iracoka igatwarwo thukuru ya thirikari etiguo na ciana no cia thirikari bata itu ithome bata ni ithome ni hotera uga atiriri reke tugire uhoro wa public participation beneficiary ni aciari aria ti nie mujumbe ti MCA ti professor tutware kiuria kiu kare aciari aria ma decide alafu heka undu akugite na niko ngwenda kwariria mbere-ini augire uhoro wa IBC ti parliament irugamitie hari uhoro wa Nandiko report I agree with you Nandiko report na ithuĩ twarũgamia Nandiko I am concerned otore we concerned ndinagwa ni abunge no gucokia ndiracokia tabaimuro hau niguo tondu inyuothe ndona tamwe na bata na IBC ri tuko tukicokereria
guku ni ngoragwo na generation Z no ni mathiete bara ona uku makoragwo ku riu ni maikaraga makindirikanagia ati ndona kata ndirariganirwo ni gukora kuguo thie buriki tugicoka no tukwara ginya cia adani niki kirathie na mbere hari maundu maya mothe na ndigo turicoka kurigiriria haria ha muico ni kurania atiriri university iciri iguthomwo atia guku gwatwikire kwina andu maraigwo manea matano ri ungithima atia ni turu iri kwino ya gutest thina niguo unjige gikiro gia gatano gia gatatu kiemwe mahali maundu macio ri nikuga atia o ndumwe na allocation ya ciana university imwe kaheo ciana nyingi cia gukirema na ciuga twika ne iraimo ciana na icio ri kwino horo igi capitation maundu macio nduke megwa kundu kungi otiga thiini wa university yake muri tuikirie tugicokeria kahinda kada inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. ria ikereka rito ria muthia kugo ntukuhikahika niguo itote jo tukuhikahika ni undu wa maundu Anita we kuri account kuratwika atiriri kiva kenya hota kukinyia ciana cia muthingi free ona koti free ni kiugo kia hotuka kuri andu matumaga we ogake na mugaru wakio andu gwiciria ati ndagia mwana ri no uniform ndirakigura tu ati wira wakwa ni umwe tu no digetio ona ciringi igana rimwe no ne akihotire gukinya haria class 8 gatukate thirikari cingiru ya uhuru na riu awacira ri yari nayo yuke itue na kio giki affordable kana subsidized kia high school thirikari yanyu resources icio thingi cokaniririo ri ndukufatara CDF ndukufatara basari o uria kivaki tondu riu ri cia primary ri kuri mubunge oheanaga kana kanjura oheanaga ta kuria kwanyu cukuru imwe he cukuru imwe ikuria kwanyu tete kiadu secondary kiadu ri kuri mundu oheanaga basa Kiriti high school kana Kiriti ugutiari oro uguo ciana citone cio ka 100% o meciria maya mothe marorwo ri na cio githomo kia high school gikoro kiri affordable kana gikoro na free through subsidy ni ndetekania nawe ati githomo kiagire gukorwo gitai na marihi tuingi kwira umuthi uyu mundu gutwo ndiritu kandi iria ndina cio thimu-ini nwanga kandi 200 cia gweka ate cia kuhoya mbeca cia university cia high school na ndirakwira mugikuyu ti njara ruhi mugikuyu ndahoyaga ungikona handu mugikuyu ni akinya gwika kaharambi ga cukuru menya ndetigeirie tondu mugikuyu especially wa kuria Nyeri ni mundu wendete githomo ngauga atiriri ngoria kiuria utana kirao mundu no agie ciana iria kuhota kurera ciana nacio ndugugitugiria tugie mundu gwitwo ndito ni tinauga tondu na ria mugeaga ndibo ya aro tondu kwirwo ati kwenda viringi ikihuhagwo ati niguo cigerekana wangi no ndoria atiri tondu ngura tigikora ri ona kagwanja nginya wa cira ri aciari acio ri ndigo ciona kwa na mionere tondu wangweta ndui na rutha rwa kwaria gune thirikari no ndoga atiriri do we need to have a conversation ya riri rire kurerwo ni githomo ni free kana affordable ni muciari weheragio responsibility yake aca thirikari ni agirirwo gukorwo na uigiririki wa go take care ya andu ake tondu riu no guo ragwo horo wa kunina kana tugie ciana nini ri kirima ni kuuka kirahuka ni kugia nini irio kuhota kurera ni cigana ni ngiuga atiriri kana mionere yaku ya resources ni ingiuga atiriri iyo ni excuse na gutire mundu urihaga igoti inene umuthi uyu ta mundu gwitwo mugikuyu go example mundu gwitwo ndiritu tero ngithie handu hetagwo isiri haha kianda tu ndungiona andu twitaga KRA
ona omwe tondu andu aiciri thiko ici marathie makariha wongithie kugura kindu iciri tha ici matioyaga kandi matioyaga mpesa nigetha matikariha igoti marihaga urihaga na kashi no ngithie githurai kana uthie haria hothe hari mundu uraria mugikuyu niwe murihi wa igoti ungithie githurai tha ici uthie Juja uthie gwitu Nyeri ugukora arihithia aigoti marugamite kuu tondu bũrũri uyu ni tui mugikuyu niwe urugamirire bũrũri uyu na urihi wa igoti na nikio turoria atiriri tungitia githomo kiega ri tondu nithie turakiriha ri tax ri twitie mathibitari mega na maundu mau moge mega ri twina right ya gwitia twathigira iciri ito wa magweta ni gudu akwira atiri nao matirihaga igoti na riria bũrũri wa weha tuonaga no kura mekaga atia no kumbuka magathi ona cio igithomera o macukuru maria makitwo na igoti na niguo turauga na barabara ciakitwo na igoti riria mugikuyu arihite no matirariha ni undu wa unyinyi wa namba na ni undu wa kwa gwitikira kuriha magoti kwa mugikuyu ni ageirwo kurorwo na njira ya mwanya muno no maundu macio magakwaria niki na mukire thirikari tikio turakiariria haha na tukauga na wabunge ona no mageirwo kwaririria tondu ndi ngithii kwari horo wa igoti tondu gukuria county ri kuri maundu maria jageirwo kwaririria na ntwalo horo wa devolution kuri na wira wa MCA wa county na kuri wira wa mubunge ndathie hiyo wa CDF ngirikia ucio wa CDF ri CDF jugia atiriri yeherio kuri mubunge CDF muthongo uga atiriri there is no glory in poverty aciari acio tutindaga haria tumanikiire riwa muthenya mugima ni undu wa 5,000 ati watinda unyanikite ati ani ta thombe ndangihota kurihira ciana ciake na kuri undu ungi menyete andu akinya kudire ni madiriaga ni megetha mageka campaign na basari ici ati ciana citu ciengatwo nigetha ciakuhiriria ri na niguo turakiona marega gwitikira cigwo kigina kimwe mbeca icio cithi cukuru rimwe niki na akorwo supportaga mubunge menye agikoga tura kanyu basi supportaga mubunge washira ni ndio kugia na right ya kuriply ni mate taru he umwe gwira kwa tiriri kuria ataheirwo na ati nego muima niguo mugie mutwe ni undu wa ucio ni horo wama no macuti mahiti Anita Thombe ari gitugi kia opponent mwana wakwa ndakurihirwo basari na niguo tuvuga atiriri basari no ya mubunge ri ndiri na waragania mbeca ciothe ni ithie cukuru githomo ni gituike free ni mawaci tondu professor ne kurehe ni mate rimwe ndauga atiriri ni mate ndikwariria mundu ungi no ni uri anjuire ngona andu aria maheire kura ndimoi to ni kura cia tariro ngiro ni cigana no akionire police ni ngiro ni cigana no matura wone reure no kwe ngai matuini tiga riu andu waihura kwe ngai matuini ungiciria guthii njira yo ri ni haku no umithie na ni ndi kwaririria mundu no ni ndi no ri uria kwagiriire ri ciagiriire mbeca ugaciara metha-ini ukamenya ici nicio ciana iria irendeka igegete na mwana ucio na nduwi ni wao no ni uyu ni wa Laikipia West tariu gwitu uria twikaga ri no twaraga kwa IBC aca ni ndi twaraga uria twikaga ithuĩ tutwaraga tuthiaga na record ya IBC tariu ni gwe kwa ngwire gutire mwana wa day school wi Laikipia West cukuru ciakwa 69 itanahe basari ya day school itina igana cia boarding na cia university no one day school wothe ndiraheire so gutire icio ya ati ni wao kana ni ona ndimoye rugamera hau ekejuke ni goka tajate professor ginya primary yothe Kibaki agoka ginya Clinton agatori recognize although yakiri MDGs one of the goals ya MDGs SDG nere kioka thutha ucio no tuge atiriri Kibaki ne tondu wonaga atiti maria ri maka glorify Kibaki no twamwira no tukamathekerera makuga ati okay to Kibaki ne athire na nyumo karirikano nake uhoro uyu ri na weri gwe kwaja njira gwo mugithoma kagwanja ni moya gukinya mbia cia kugurana yakinyite hau no twathite wega kejugi atire nderitu ni undu wa wira wakwa ta muthomi hari thirikari mithemba iri na ciothe ni ciathanaga hari thirikari by chaos theory ni thirikari by chaos ukirietaga problems nigetha twike relevant ta thirikari yo no itago thirikari by chaos na no chaos yo ru tura justify handu hariku ati MP aheo besha tondu kwina chaos government by chaos na yo no opportunism na no yerehaga populism
tondu we ni uraheanite scholarship ile nyega cina uigiririku ni ugathurwo icio nicio politics of populism. There is government by order. Government by order ni gutumira machinery iria ciekuo cia kuruta mitaratara iria igitwo. Ni ndakurire hindi ya thirikari ya na mutaratara itari thirikari ya chaos yale akan no kuri ni ndakura thirikari ya Kenyatta na legacy yayo na chaos ciambiria kuingira hindi citu itu na nigio Kibaki ageria gucokia muthingi uria mari na gutondu akiri wahe thirikari ya Kenyatta ni wageria gucokia na tondu muraia no ariganirwo ni uragwathiaga ri ni ndi mwana wa muthini na mundu we maragwa ni ajui mundu we rwathia ni ngurire maragwa miaka yakwa yothe na njiarirwo rwathia kuria kangima uguo ni andu acio ni marathikiriria ni ndathire primary tawo kia Njirũ-inĩ primary school twarehaga mbeca cietagwo cia mwako tubenya tunini twagwakwo na muciari waku akonde na hinyari agathia gakia ndoro nyumba agathiga kirathi aria tu na mbeca ukekatia ukariha nditwarikirie kana agatwara ngo wathie secondary school ukakora mbeca cia subsidized ni ndathire thukuru yetagwo Kirogo primary secondary school ngiriha ciringi 791 my brother na maito makihothania ngithie cukuru na ndarihirwo mwaka wothe titamu ciringi 791 mwaka wothe ngiriha ta icio ngirikia ngithie secondary high school Kangaru igana ngiri imwe na 200 ma kindu 8 hau uguo na ndina thuti Kangaru ira atene ata no ni atene riu no igwe ndarikia ku ngiuma Kangaru ngiheo scholarship ni thirikari ya Kenya ngithie Nairobi na Kenyatta ngika master ngiria bachelors na masters de masters ni ndaheagwo mbeca de graduate ni ndaheagwo mbeca ngithomithia kaire tukama itu na turia tungirahotire guthomithia na boom wanyita na ngicoka ngiumoro hau ndathie masters ngiheo mbeca nginya ngihota kugurana ati ni ndagitwarire tuburi twa mbere twa kugurana tondu ndiraheo kire ndiraheo thirikari ni amuteithani ni tondu uragithoma na tubeca ungika saving ni ukota ngiru miaka ni thire ni thire na ni masters na nona kaire tukega ukona tubeca tunini twagutwarira ithio mukirie na toneliguo reka masters ri agagweterera na kore kara kurugira university na kore kararuga riu ri ndoima hau ni ngiheo scholarship full scholarship ni thirikari ya America ya Fulbright ngithira Chicago ngithoma riu ndi uyu haha ni basari ya MP uri kuhetwo unginyinirwo muthe njira ni basari ya hete ni council uri kana uri ku MC uri kugiwa ni hete basari so proposal hati koreleke ni uri ni kundo igatirire you can have government by order or government by chaos riu that to justify haha is government by chaos todo reda muthini ni muhuthu muno kumanipulate umwanikage kuria tarua kuria ukimugena basari uramure na no uhote mbeca icio ifangwo wega atinde gwakia kitua macani akihanda kamboga ciake mbeca ikimanejagwo ni mwarimu wa thukuru tondu aiya ni okafutwo riu mujubia yaro okafutwo no niguo to dero ne maseno nginya tukoro tugitiriha na ndikwendaga toge kuhutia uhoro wiki adani ono ndaike mwetu ndio niko ndio na wega uikare ukiririkanagia uri wa thirikari ya Kenya kwanza delito ona tuli thirikari you are nominated MCA na UDA ona denominated ni andu agwitu nyiri twaragia mataciana no kana noko karagia ma njuge uhoro wa ndani na muhithaga marire mukwenda no ithuĩ tutikiendagiria guoya still mucii witu tuga nyiri ni mucii wa mau kana itungati cia bũrũri ona nyarari no itungati na thia unwe njuge atiriri mundu ugwitwa ndani ni muhinde tumuonete arehetwo thiini wa bũrũri uyu witu ni undu wa matenda manene muno ma mbeca nyingi tukona uhoro wa kindu witagwo JKIA airport itu akirisirwo miaka ingi na ingi miaka 30 ati oke a expand infrastructure ati ndugu JKIA ihana tithaka muno wenda kunjira no kinya tungiragirire mundu na kuja tumuhe mbeca nyingi ni undu wa renovation nini thaici ni ungumania ikiria thaici ni ungumania nigetha aheo mavirioni mari kuri cut ya mundu uri oraheanire na ndakwira atiriri adani ndario o thiini wa ukui ndario thiini wa transport turamuona riu ni arikitie na ukui agoka kinya
kuri ngoro ya bũrũri ũgima wa mwĩrĩ ati universal health coverage thaici nĩ aingĩrĩire kuga aheo mĩaka ĩngĩ 10 arehe gadgets iria reta digital something cia guthomaga andu kana ciara iria ngarigwo kai bũrũri ũyũ witũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki wa andu mangereha technology horo tondu mathaa maitũ nderwo nĩ gũthina marathio taugo horo Anita njuge horo njuge nĩ ndakena mũno gũkorwo gũkũ ndĩrirĩrie wega andũ aitũ a Nyĩrĩ mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wanyu wa moko na ndĩmwĩre ithuĩ tũrĩ ta atumia ithuĩ tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua nĩ tũramũhoera mũno na twĩre mũnene witũ mũnene wa bũrũri Mheshimiwa William Ruto ati mũthuri ũcio wokire ũgĩtwĩra niwe ũrenda tũtirenda impeachment wa Rigathi wa Gachagua tũrenda mawĩra ma youth aitũ tũrenda mathibitarĩ maitũ mathiĩ na mbere na njuge ngerekia Mheshimiwa Sudi ukiruta uhoro wa nĩ tũrekaga rĩrĩ kũgweta mũndũ ũtarĩ haha kereke ndikumwegata reke tuge atirĩrĩ okinya hau nona gũkũ rĩ kũntũrĩka mũtaratara karĩ kawa tũndingĩtĩkĩra nani rũciũ ndoke nyandĩkĩrwo tũmarũa ũkiuga ũhoro mũthuri ti wacira kiugo kĩa mũico na kĩa mwĩhoko tondũ nĩ gũkairwo mũno na rĩu ningĩ ona mũkĩnegenaga ũhoro wĩgiĩ CDF kiuria gĩkoria atĩrĩrĩ na inyuĩ ndeto cia ndani mũtigĩtwĩre ũhoro wa ma niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ mbere njuge ndeto icio iracio cia ndani andũ arĩa matathiĩte gũcera nja ya mabũrũri marĩa mangĩ na ndaigua agweta na ngũcokerie ngatho niĩ nĩ njĩrĩga Turkey Istanbul na korwo kwĩ airport iranĩtwo wega iranĩtwo through system ĩyo ndirauga atĩ andani nĩwe wagĩrĩirwo kũheo yagĩrĩirwo kũigwo kĩng'ang'a-inĩ etherwo kambuni ta iria ingĩ icindane no version ĩrĩa ĩkuo in the world version ĩrĩa ĩkuo in the world na nĩyo tũrathiĩ nĩyo ya kurega andu private developers nigetha maige airport ino to the standard cia airport iria ingi tondu ni ithuĩ Nairobi airport international airport ri Jomo Kenyatta international airport ni airport imwe iria nene muno thĩinĩ wa region ino ya Africa na no ni hagĩrĩire ikinye kiwango kiu niĩ ndiravochi for mundu kana ni andani kana no mundu ũrĩa ũkũhe company ĩrĩa ũkũhe ikorwo company ĩngĩhota kumanage ĩige airport ĩikarĩte ũrĩa hagĩrĩire wa mũico nĩ ngwenda kwĩra andũ agwitũ Laikipia West niĩ ihoya rĩa ngũmahoya ana siasa arĩa megũthiĩ kuo kana nĩ wa kiwango kĩrĩkũ ikorwo ithuĩ tũrathiĩ kwaria twĩna mĩaka tu ĩrĩ ĩrĩa tũthiĩte na mbere kuma matũthura for 4 years tutigakorwo tukiarĩria ũhoro wa siasa cia mũrengo ũyũ kana mũrengo ũrĩkũ tukorwo tukiarĩria ũhoro wa development ya maũndũ marĩa matwĩre twamerĩire tukorwo macio nĩ mũtũrenda kũrora atirĩrĩ professor na ũnjĩtĩkĩrie nĩ ingĩariganĩrwo ũkĩaragia cia ndani rĩ Raila nĩ akũra gĩtĩ kĩa AUC ũtongoria African Policy Institute like ni ndikwaria cia ndani tondũ ndireka research okay ndikwenda kwaria maũndũ cia ndigane nacio wa kerĩ nĩ ngwetete ũhoro wa Raila ona ngĩheo gĩtĩ kĩu niĩ nĩ ingĩteithĩka mũno tondũ nĩ ndĩ consultant wa African Union na tũwĩna kĩna mũ Kenya nĩ ngũteithĩka no harĩ ũma ũrauga nĩ kuona ngima rĩrĩ mũhuko wakwa ndũgĩkotena na kanyamu tondũ nĩ ndĩhotaga kwaria kĩnjaru gũkĩmũkwarĩ mwĩra ngima jaduong ego kana nĩ mũtara kwĩtũkĩra Africa Policy Institute rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ generally ego Africa Policy Institute tũkoragwo na wĩra na IGAD na AU ũguo nĩ ngũheo wĩra no rĩrĩ Kenya nĩ mĩtwe twathũkire atĩ mũthuri wa mĩaka 80 nĩ ũrathiĩ kũhe wĩra wa executive na nĩ wĩra wa executive nginya macharia gũkũ nĩ gwake na ndangĩruta wĩra wa executive twĩkire chairman tondũ mĩaka nĩ yakatia nĩ arega this is what we are saying bakiri kuu AU kiria ona angĩ matarahota nginya gũthiĩ Beijing tutigire hau kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ gĩkĩ na ngwarĩria ndonandirihĩra so tweha status thaici ire tondũ cia AU tondũ ĩyo nĩ debate nditũ na nĩ wakiona twĩna kahinda tũkũmĩaria in details nĩ ngwenda gũgũtire hau gwĩra atĩrĩrĩ Kenyans tũgĩka maũndũ tũkĩnominate andũ tũkamenyaga nĩ atĩa tũreka ĩno no confusion ĩrĩa na tũrana ha Congo atĩ ũkahe mũndũ gĩtĩ na nginya ndoĩ Congo ĩna kũ
na nducio the kare ho parliament makamurega to ndaikarite wega no let's be serious about it to do bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno athomu last week tura graduate makiria ciana 10,000 or there about University of Nairobi ukona warora PhD ndura cigana ire kundu kuriku bũrũri ũyũ turi athomu tutikambirie kwihaka ki ndoro nundu wa interest citu turore ciana citu turore rucio rwitu that's enough ni ndukahe giti akorwo die muiganire hioria wina uigireriki kana uria ukinyiti kiwango kiriku that's all ni wetagwo meritocracy government by merit not by favors or by clear whims kiugo giakwa kia muico ni giki ndiariria rigathi wa Gachagua one nitwa mikire mistake ya kiama uthondeke kiama nigetha bũrũri ukamenya kuri ugwika atia uguthie tutigatire tukigiika gutonya ciama ciene tondu ungijuria gutire mugikuyu we UDA na maregete nindu wa protestant that is true ucio acira hatire thina tutire horo wa MP ndage thuru no konda thuri kuna UDA itangikirisa ine tondu wa UDA Ruto ari UDA agithi guthurwo ari kiria Jubilee agithi guthurwo no reka tokwenda kurakara no ndirarakara tuigatiriri rigathini we turatara haha abia thondeke kiama na atige gwitigira oimira in the public because it's important wakeri identify interests cia mugikuyu tugie na politics of interest politics of grievance kunegena gutitutwara kundu turore niki mugikuyu arenda na niku arenda gutwarwo muico-ini agenda 2027 tugakorwo kandini ta president kana kumagaria tukaumagaria ari angi nigetha twiharirie kana kumagaria tukaumagaria ari angi kana tugakorwo twikandi wera gwatu either the menu kana table wewe korwo we menu-ini kana we table-ini ni warario kana wararia rariana maundu macio matatu na ndero ndinarikania na yugo cia ni kumwita o muthenya ungi tondu irata tutana tiriha no tondu kwina wira ungi tugithie uge tumana muheshimiwa wa MCA Honorable Anita Thumbi kuma kuria Nyeri wethukoragwo thiini wa kamite ya the committee near health the legal na trade na ningi mheshimiwa Honorable Wachira wa Karani ukoragwo thiini wa kamite ngode chairman wa kamite tagwo services and facilities ukoragwo i chief ndi chairman ndi ka ndukahuthie muno ningi tumana Professor Peter Kagwanja Africa Policy ningi agent professor wa university ya na tutashoka gatho kwa tukona jogona inu kuma thaa inya ginya thaa thita cia utuko mathayo idara tukamarika mirongo itatu irauga no bai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mange mothe onamo nyari muheaga no bai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mange mothe onamo nyari muheaga ni kigo kia mwathani mugena muthenya mwega uthaithini wa studio kuria kwina team ya uge wako.